Sa. No ararugama by the way. Ni agucania rugama kuria tetu. Thegio. No ciana kia makiariri ya TND. Na nitogwa mari thiini wa Kenya yetu coalition. Thegio. Riu ri tuthome gatheti toria ciandikitwo na riu twi gatheti ya The Standard ta uria yandikitwo. Ruto numbers. Myth versus reality. Uria kuri na uria kurerwo. Tondu uria kurerwo ni tofauti na uria kuri. Tuthi page 6. Ni gatheti turamuramura. Ya turehera mathabu ma Rift Valley. Registered voters in Rift Valley region. Dikana hahatune. Ni mathabu ma riu kana ni matene tondu thaa ici ri ndeciria na ikuru ndigikona 900 na makiria kura nyingi riu thaa ici na gucia mararo the pastoralist votes ti votes ciothe ni iria cia the pastoralists tukerwo taru 2017 Uhuru ari na kura 587 na Raila 71. Uhuru ari na kura 58. Na kera 71 no kwa icio ni iria cia pastoralist cia andu othe aria makoragwo kuu ni cia andu aria mathamaga tondu turukana ndungikio ari na kura 120 ndo anyita haya West Pokot nayo ri Uhuru akigia 97 na Raila 52. Samburu ri Uhuru ari na kura maigananitie by the way Samburu ikirie Uhuru na ikiria Raila. Haya Laikipia Uhuru ari na 77 na ke Raila ari na 20. Ani aria mwakatia wakuhamahama Naikuru wakuhamahama makihe 639 makihe Uhuru na 110 makihe Raila. Narok ri Uhuru ari na 149 na Raila 129. Icio ni andu aria tio St James Cathedral gukungwira miaka 38 kuma hindi ria Murang'a yatwikire diocese. Na akiaria kanitha-ini ucio ri ni arakuotire Bible muno kana ni aragwetaga kirikaniro muno na arauga tigani kanitha ri thirikari ya Jubilee ndingihotete gukinyaniria maundu maria ikinyanirie maundu maria Jubilee tureheire ndingihota tigane kunyitirirwo ni kanitha niguo maundu maria Jubilee tureheire thirikari ya Jubilee ekete matingihoteka were it not for the church. Haya ni aracokiria aranegana ni aramarega ati ni aratwara mbia kanitha-ini arega they should let me be because even the Bible has verses that encourage generosity. Arari hamwe na senator wa Murang'a Irungu Kang'ata, mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, mubunge wa Kandara Alice Wahome, mubunge wa Maragwa Mary Waithira, mubunge wa Gatundu South Moses Kuria, mubunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua, mubunge wa Thika Town Patrick Wainaina na abunge atumia Faith Getao wa Nyandarua na Rafu Mukami wa kuria ugwitwo Nyeri. Waititu gavana wa kere wa Kiambu ni aracokire aroka. Ni okay. Haya page 9 hodi Sifuna to Ruto. You are lucky. President is standing between you and Raila. Secretary General wa kiama kia ODM mwetagwo Edwin Sifuna arera Ruto ni lightweight. Ruto is a political lightweight. Okay. Natika ni uria ni president yari haure. Ruto ndagiona Raila. Ndagiona Raila. Magiganirwo mari ari head on. Ruto will be in a lot of trouble. Nego Sifuna araugire. Tika ni Uhuru we hau uroneka hau ri. Kuhoreria maundu hihi. Ruto ni mundu muhuthu muno he Raila. Hakinya ni ari magicindana. Niguo. Ruto ni political lightweight. Okay. Ucio ni mundu ucio ni Secretary General wa kiama kia ODM. Etagwo Edwin Sifuna. Na ni mareka kampeni nene muno guku Nairobi. Taru ni maguthie kuria Embakasi umuthi mathi Kasarani mathi Roysambu andu a Azimio. Gutire itura mataraingira Nairobi. Nginya kila mahali guothe ti andu mataya kuingira.
tatugura me page 8 kurari gabo gwekwati primary cigwekwati ona UDM ni aligore ni rabire gucenjia muthenya wa gwika ithurano cia Wamurani tondu nomination because register of political parties is yet to submit certified list of members menya list ino menya office of the register of political parties re ORPP re ni agiria kurehe list ya a member a ciama nigetha meke ithurano cia Wamurani list yo ndiri rareho ira certified ona guo moragia ati tukuthire certified kana tukuthire ya AEBC tondu no ngithiuria andu aingi tha ici ona na the new law has begun to bite umenye maigite ati ndungithurana tondu ngithi gwikiria mundu wa kiama kina na ringi ni mwendete ati tondu nduri registered member wa kiama kiu nduko kiriga ati kamau tha ici ngithi ku register kiama condition irerwo na andu eria megicagi matigota kumenya condition guthikwira mundu ati athi website ya thia karu territory yake ari tware kiama-ini kiria enda gugathurana na tije cio ri kahinda karia keho naka andu ya gukorwo mekite ati ni gutingiote kandikiona the law has begun to bite no ni kuri na riri ni turaririkanio Njoroge wa Githĩnji ni kuri kindu kiretwo consensus no mwiguane taru nie nawe tugiko ni turacindana rucini no tuiguane umweherere uri ungi ni kuri direct ticket ni citararega ndaiga atiriri haha gukinyirira ati Kenya ni megwithurira mundu uria marenda na ithurano cia Wamurani ri mageka ati na ringi taru ugathi ugakora ati wewe wa kiama nginya utari wakio taru no uthie kama ni werora wa kiama kiriku registered wa Israel kana kwe registry ni ro wamenya wa kiama kiriku acha ndi darora ruta kijiro gigithio kwa wa kiama kirio tarenda ri na ndungithura mundu kiama kia Wamurani utari kiama-ini kiu ri no kugigia na thina no niguo maroiga ri tondu uyu ni uhoro wa ithurano cia Wamurani niguo ni cia Wamurani haya kugigia na thina ucio ri niguo maruga mena njira ingi mareta ciama cia uteti uhoro wa members ake amare no keithurano ingi kugerema kugerito hari mena njira ingi na nicio cio turero cia riri no meke kindu kiretwo consensus niguo ule registra agicero kana ikare muno kurehe list ino ri no guthio consensus no guthio direct ticket taruni na tugucanie kevoge ni Njoroge tuthigia kiguanire consensus tona huthira biacara wa Wamurani tondu thina ukagira riri kamau unjire taru ngoro ngihuthira mbeca cia guthondeka poster ni njikirite poster nyandikithite imenyeria kwa Inooro ni njikirite ni thiete kwa andu na nginya ngaruta mbia maharambini na kira guteithia andu ucoke gutika ati iguanira na mbeca nituhuthirire na twarutire nginya mbia cia registration niguo no gikawega muno consensus ni ikuo tutahuthirite mbeca ni wekire wega wanyiteirwo bunduki niguo force wa force ru ndenda na right yakwa ya gukorwo ngienda kurugama na kiama kiu ini wa ukire ciama nyingi ungiathie acha kama utaru ngikoro taru ngithie nyone kuria ndirathurwo UDN yo iguru ri ndina right ya kuingira kiama-ini kiu na nginyinyane na andu aria angi na heo chance ta mundu uria ungi wothe ingikahotwo ballot-ini njiro ndahoterwo haria ri ciama itire the right of admission ndina right ciama ine mwina right ya ukorwo wa kiama fulani ini no korwo kukia hinya ukorwo kiama kia hinya atakire magwiraga na niwe witwaraga ona ndakundi atiriri ukire hari no ge print ri no gekira matangatho ri no anga wabucagu ureka ni tondu ni urerigirira atiriri no anga wabucagu gije kianani ugikogwo wothe ureka atiriri aiko kiama ni kiama giti yakwe tigiti ri kirage gwitia bia kiama gitiramenya gitira kwe tigiti ugika maundu mau kiama gitiui wacoka guoka kwaritoha kama werwa atiriri kama weherera Njoroge na no nginya mweherere ni kiama kiroiga kama ubarucine thie matemo ni kiama kioiga tuthie page 10 aya uge kama we ni wewe kaga na njira ciaku tuthie page 10 ndwanyiriteirwo bunduki ati no nginya acha turogame page 10 eja bemwe ya nduberia na nire mbeca handu kendiga icio because haujalazimishwa turogame page 10 tukwaria page ya yellow fever niki mulimu naguo weka yellow fever mulimu ukoragwo wi mwega mulimu witagwo yellow fever ni muru muno na andu matikabone na ritwa ria kiuteti ni mulimu ugwatanagio na nika mdudu gaka na nikoru muno yellow fever ni rani na andu wauga ndiko nona kiuteti niki tondu kwa maraiga horo wa yellow fever ni muragite yellow fever imekuja Mount Kenya akiaria horo akimini kiuteti utiuteti turaria horo wa murimu wa yellow fever na ni rani na andu na nikoragwo njuru muno rani na mathaa yellow fever ni njuru na ni uri woka ringi guku Kenya 1992 na 93 na andu 34 ni makuire na mundu mwange gia yellow fever aragwatia itura aya kahe na ruo menya taru ni karwagi mwaka wa thira wa 2021 ri murimu ucio ni woneka Cameroon Chad Central African Republic Cote d'Ivoire
Congo DRC, Ghana, Nigeria na the Republic of Congo. Atene karwage? Karwage gaka ni koru muno. Niko gagakuruma gakaruma mundu ungi. Ya kakare yellow fever gakuruma gakaruma mundu. Gakaruma tarukaruma ka mosquito. Ni ndaona yellow fever yo. Ni ka mosquito kangeno matarumenya kagikuruma na kanu meri. Twaro ara igweri. Ndugwatanagio toria homera gwatanagio eri ingi muno. Ni gakaruma. Yellow fever no ri symptoms ciayo ni mild, from mild non-specific illness, fever, headache, muscle pain. Severe yajagia kwa mamangegia isio mild age magathie kiria gatagate-ini na ge severe na severe ni ginya ni gikuo. Aya jaundice. Jaundice ni thakame ni ukonaga ginya mwiri ucenjetie rangi. Vomiting and fatigue. Na hena hemorrhage na death. Na kuna chikatriri the severe symptoms are usually recorded in only a small proportion of patients. But death can occur in half of these cases within 10 days. Adora mathi thibitari mena severe naguo atiaingi wanagoni atatu eri ni megukua. Gutire yellow fever ya reportwa in a Kenyan city. Ti Nairobi tanagwa yaonekete kule Kerio goko yona kaicagi-ini na kule Kerio no mataoni gutikoragwo Kerio Valley ni kwa yellow fever ina itatunda na itadi ni kwa yonekete. Aya no teti ugukagira ni ritwa riu riretagwo ya yellow fever. Ni ona kule tati maraiga gatiriri ni maroka kunina yellow fever. Ni kia makireko kiukiretwa yellow fever. Makireko na yellow of course ndo ni UDA. Aya kirate kanike yellow fever. Te kwenda yellow fever me Mount Kenya. Ekire joru. Ekire joru. Kuni kuokororia. Yellow fever ni joru. Niranina. Kuni kuokororia. Kunina. Ni joru. Tadi page 11. Yellow fever ni joru. Kuni kuokororia. Page 11. Page 11 President snapped. Na kuri kigo snapped riri ni kuga ndiguthie. Ona fagite ni eguthie araigire ndiguthie. Wa mbere ni wega kuheana facts ira ciri. Facts ira igatiriri kwina lab irakagwo ya DCI ha DCI. Ni kuhuthiria maabitha borithi aria mekaga maundu motuiria no thuthuria kwaga gutumwa na guko magadi guthi guthomera kweni mari thomagira oha Kiambu. Riu wa undu wa mbere uria uronekire kiria kiragiririe ni kwambire ukirehe gathina guko kwa DCI. Tondu hindi ya DCI kino tiatukire DCI ri weciragirio hi mundu ungituika DCI ri ni mundu wetagwo Joel Kitili kana Samuel Arachton nio mari deputy. Ukaundu kau ni gathire gakihana takagagia ndora makoragwo kure kau ni ukona thina wa riri ni ndagirire ni twagirire ni gukona in fighting. Laboratory ino ri yajiri gwakwo miaka mingi muno mithiru na koro yari kana higuro ni President Uhuru ri igako legacy project. Ona ni legacy project yake ona riu tono wa Amerika no ni kuratuika aga guthie tondu wa gucene ucio watariria tondu ni kwanjia uyu ni ajia kugura indo no ni ajia kugura indo ugithi kure Harambee House kuna ndu metagwo state mandarins and state house operatives. Operatives ni kugatia kama nyendete operatives asio kioroge kio no weno wede gutuika a state house operative muno yani state operative muno yeah. What is their job? Teo maera mamati anagerero mi digero na ukuhira aya state munyendete ate maundu maya riu ri kwa National Intelligence Service ri ni marenda no kuhusika kugura indo cia laboratory. DCI ni giturathondekerwo lab no kuri andu akuria ningi matarake nati ni gituhetwo wira ito ni gitukire kuo ndune taithwe goko nie nawe twanjie kwenda kugura kamera ya matemo na matemo is an independent news segment. Riu president kawaida yake ndagithi kwigura kindu gitari kiriku kana handu hena ngucanio une abia atongorie ngucanio ni wethire akorwo iho na laboratory rike wega nigetha president athie no kino ti arauga atiriri ona inyu andu a media surely niki kiratuma muge ati kwena maundu ta macio na ithuĩ twĩ busy tukiruta wira turenda kugia na laboratory the best in Africa koguo horo ati kuri ngucanio kino ti arauga hapana no iyo icio ni nyue andu a media mwikira guo mukaji gwicirĩri maundu mukaje tu gwicirĩri undu hindi ndegwa muhoro aheirwo wira agituika ambassador kuria Malaysia ri niguo
NIS maheirwo wira kidogo kuu riu maheo wira ucio ri DCI ndakenire ni wendete kamutiga to murubaine turikie nako murubaine ndio health and science page 8 nigetha tuthie ka bathi ndecirona ka bathi gutigiaga murubaine kuria kwa Dr. Peter Mbae page 8 health and science mutu wetagwo murubaine ugiciria wetagwo guo niki tondu regwa uhonagia mirimu 40 ndire ciuga no niguo ndaiguite niguo umete hari kiugo 40 40 ni 40 mutu uyu njoroge waumire bururi wa India na dawa ciumaga kwa iria nyingi India etiguo koguo nima mutu uyu ni uhonagia mirimu mingi murubaine ni muti mwega na nio ungiuhuthira uria wagirire ni ukuheragiria ruo ukuheragiria kihoma na mirimu ile ngikoro infection ya ciko mwiri na ile turari uhoro wa kiria hena mahuti maguo ri na tuhonge twetagwa tweta tuhuti to branches tugitata tena gikoyo tuhonge ni tukinyaga magego no ni koru ugikinya nako tondu kena riri fungi ni kenda gutukanio na kindu kingi ugikauthira kari gaikari no ni karuru muno na no gakurehere thina nginya wanda no na mirimu ya nda ihuragwo ni murubaine igakate mutumia uretwo Sara Rucha rauga atiri gwake ri na no gudarika no na ithu twekaga ri hwaini ciana no nginya ikunde gaciko ka murubaine na hatia dawa ya maheaga na mundu ngenda kuria murubaine wetagwo tena githugu wetagwo neem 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 haya nona magoko maguo magoko ma murubaine ni mabata muno maninaga skin ulcers mirimu ya ngothi yani ni muti mwega ni dawa muno ni muti wagire ukorwo ugikurio na ni wagire ukorwo na no ni muti ungikura rugiri-ini haku ni muti ungihanda haku nja ni muti ungihanda na ugatua tumahuti tugathiro ugekira cai-ini kana irio-ini na ni muti mwega uhura mirimu mingi kwa jona ino ya tumia ya ndari keta teithagia muno murubaine katare kindu kiega oikaranga ugatanuka kahuti kau ndongithumbũrwo nginya nĩ ironda cia nda nĩ mũtĩ mwega nĩ mũhĩtũkie ona mandagĩtarĩ nĩ moigĩte hau haya Kamau ingĩenda ũnjĩkithie interview ũrĩa wekithirie Nderitu Waihũra we nĩ mũndũ wauga arenjire etagwo Gĩcerũ Danieli kuma fancy kinyozi kũrĩa Karatina na raiga nĩ kabisa arenda wĩra ũrĩkũ ati we ũngĩkithia mũndũ interview agwe no ahituka ni sawa ahituke go pick the best no na kire agwe gutura kumenete ni hake ndamene riu ri ni to nginya ndo ne andu othe bururi uyu haya atiriri Kamau ndi atumirwo ndumiriri ndikane ukinyiria governor wa Kiambu witwo Ndagitari James Karaja Wanyoro njira ni riku marenda atia no ragutumanire ni andu a kundu gugwitwo mugutha maranjiri uthii wire governor wa Kiambu asante sana tandika hukigo asante sana ni aramakire ndaraca ruini rwa ya kuringa ruwi rwa Ruiru keneri ungirendire guthie mugutha ri kana kuria murera ri urafosa gucoka highway kana gageta kwatia gacira gaka ka mwena kamurengo ga service lane igetho thiugerere na kuria uingire ru ikora tonya murera imagine kuma regera ati kilomita 5 kuma hau ingi mugunda kwena kuria thini no ru haria barabara no ya kwa Michael guthie Githunguri ri na miona kuma Ruiru guthie Githunguri kwa Michael ri he handu arathondekie waruga rwi hau ugatonya ugathie ukaringira ndaraca hau ru meaning ndugutinda imagine urafosa gutajira ugicoka riu ningi na Nairobi nona haria wagera wacoka kuraihu no nginya thikurira needs utonyere kihunguro uthiururuke riu andu haha murera ri na niti campaign handireka haria njoroge tondu ni wira wakinya uthie wire governor wa Kiambu gwitwo James Nyoro ni arekire wega governor icio ni ndu ndaraca ya mugutha ndira karato ya murera kana ya mugutha umukinyirie na urenda nginyirie governor umwire atiriri iyo watu wa hiyo side wamefurahi na kindu kiega ni kiro ni kiega niguo na ndimure athi na mbere na kunyorokia Kiambu ugo aranyorokia dinero ndio umareke thagio riu hagine niwe of course ndio nginya ugende ciugo cia gukira munene uthi na mbere na kunyorokia Kiambu ugo aranyorokirie kuria Ruiru correct ama namna gani asante sana kou nikuo kororia mutugo wa Ngai
ni wa magegania Wĩtĩkio nĩguo tũmaga tũgakinyũkithia. arenda ũrute ngoro yaku arenda ũkorwo wĩ mũthingu kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩho nĩ gĩtũmi kĩu kĩa Ngai nĩ Ngai ũheaga hinya na akaiga njĩra ciakwa na ũgitĩri.